Mwihoko wakwa ati gutindia thayo murari wa Muthingi TV njitikire na gitio kinene roke kwa mukira mithenya yetu ya mohoro umuthi akiri tariki 19 mweri-ini wa 12 tukiri mwaka-ini wa 2023 riri tugitigitie thiku nini tukorwo tukirikia mwaka na kuingira mwaka wa 2024 no tutanagithie kuu tukirikia kumenya ni mariku mahanikite kuma counties citiganite cia bururi uyu undu umwe na kuria matura-ini nie njitagwo Maina gwa mucweni ningukorwo ngigutambũrũkĩria mũtambũrũko witũ hwainĩ wa ũmũthĩ no tutanakiambĩrĩria njĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩamũkĩra mamwe wa marĩa tũkũharĩrĩirie. Andũ atandatũ gũte mĩoyo yao kũrũmĩrĩra mbura ya mũiyũro ĩragĩthiĩ na mbere na gũthandana matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ mwaria wa thirikari akĩruta mũkana atĩ mbura ĩno nĩ ĩgũthandana nginyanagia mweri-inĩ wa Januari mwaka-inĩ tũrorete. Hatuwezi kuwa tunalipa ushuru na hakuna services tunapewa katika maeneo letu. Kama hiyo kodi itapita, tumeamua tutatokelezea kwa street and we shall defend our right. Nao atongoria a kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti-inĩ ya Kiambu kwĩhĩta nĩ magũthiĩ na mbere na kũregana na igoti rĩa mahiũ ũndũ ũmwe na rĩa nyũmba cia raithi magĩtetia thirikari nĩ nyongerera ya thogora wa mũtũrĩre. Na nĩ tũrakũmenyithia marakara ma aikari a Kirinyaga marĩa mamacũngĩrĩirie kũhanda mĩramba ya marigũ kũrũmĩrĩra gũthũkanga gwa barabara ya kuma Kĩbibi gũthiĩ Kajanji-inĩ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩa ĩthũkĩtie wonjoria wa kaunti ĩno. Na ngwĩraga atĩ ũmemerekia ũyũ nĩ ũragũkinyana na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube ni @Muthingi TV, X niyo Twitter ni @Muthingi TV. Na twambĩrĩrie riboti citũ hwainĩ wa ũmũthĩ na tũkĩmũrĩka marĩa makĩyumĩrĩtie thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee kana mũrũgamo wa kĩama kĩa Jubilee harĩ wonjoria na ũkũria wa bũrũri witũ wa Kenya. Na nĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee kiugĩte atĩ mũrũgamo wakĩo no ũrĩa wa gũtetera Wanjikũ nĩ kũrũmĩrĩra nyongerera ya magoti nĩ thirikari ya Kenya Kwanza makiria nyongerera igoti rĩa waki wa nyũmba ũndũ ũmwe na nyongerera ya igoti rĩa ũrĩithia wa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩama kĩu nĩ kiugĩte atĩ gĩtirĩ na njatũkano ta ũrĩa mũhuhu ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na makauga atĩ nĩ marũmĩtie ndũgũ ũndũ ũmwe na gũkũria ũnyitanĩri thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Nayo riboti ĩno nĩ ĩrakĩtũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee kuma Mount Kenya matongoretio nĩ mũmbunge wa tene wa Limuru Peter Mwathi, Judy Njomo na Seneta Jonathan Mwaura nĩmeikĩtie rĩtana kũrĩ ateti na atongoria a Kenya Kwanza metĩkĩre kũnyitanĩra hamwe matekũrora kĩama nĩguo kũrũĩrĩra Wanjikũ wa kawaida. Tuko na declaration yetu ya kwamba kama watu wa mlima mwanzo, kama wewe ulikuwa pande ya Azimio ama pande ya UDA, wale walidanganywa, wale walidanganyika, sisi tumeona light sasa na tumesema tutashikana. Declaration number 1 ni kusema tutashikana na tutapigania haki yetu. Atongoria aya maugĩte atĩ maũndũ nĩ maritũhĩire mũkenya wa kawaida makĩria nĩ ũndũ ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yongereire magoti rĩu makĩrũma kĩni na kuga atĩ matigũkira rĩrĩa Akenya marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio. Yamekuwa mangumu, mambo yamekuwa mangumu, hali ya uchumi imedhorota, hali ya maisha iko mbaya. Sasa tunataka kusema hata sisi tuangaliwe. Kama hatutaangaliwa tutasema, tunasema hata sisi hiyo kodi, huo ushuru, hata sisi hatutalipa. Wale hasula wote ambao wako hapa wamekataa katakata kulipa 1.5% housing levy kwa sababu hiyo inakuja kuwanyanyasa. Atongoria aya maihũrĩtwo nĩ marakara nĩ makũmithĩtie mĩario ya mũnini wa president makiuga atĩ o matihetwo kamweke ga kwĩyaria thirikari-inĩ na kuona Gachagua we mwene ndangĩrũgamĩrĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩ wika. In government is the one who is telling us that we are shareholders in that government, knowing that he's lying. If he is a shareholder himself, Rigathi Gachagua is a shareholder in government, and whoever else feels he's a shareholder because they have government appointments, that does not represent the rest of us. That is Rigathi Gachagua and his office. It does not represent Mount Kenya. Atongoria ya Jubilee no magathĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ arĩ mũtongoria njamba na arutaga wĩra wake na ũigĩrĩrĩki makĩria. Sio kiti ya uchaguzi, sio kiti ya kuteuliwa, you earn it na ile heshima ambayo watu watakuheshimu, you earn it kwa ile mambo ambayo umetendea watu wako, you earn it kwa ile respect ambayo watu wako watakupea. So we respect President Uhuru Kenyatta as a good leader. Oho no mareganĩte na ndeto atĩ kĩama kĩa Jubilee na Azimio nĩ gĩkoretwo na njatũkano makiuga atĩ o marũgamĩte ceni na matirecirio na gwatũkana. These stories you are hearing, they are sponsored stories to say that Azimio is divided. I don't know who is here, who is no. Azimio is together and we are going to fight this battle together. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Na ĩmwe kwa ĩmwe tũhunguragia nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Nyandarua Kerry Badilisha nĩ atarĩirie ũrĩa merutĩire nĩ atarĩirie ũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩaiyũra kĩwonjoria ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Kerry Badilisha nĩ atarĩirie ũrĩa merutĩire kũrutĩra mũingĩ wĩra ta ũrĩa mamerire thĩinĩ wa kampeni ciao ona thengia wa thirikari ya Kenya Kwanza gũkorwo ĩgĩtetio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre wa Mbui wa Maina akarika gũtarĩria ici makĩria. Akiaria na andĩki a mohoro gavana wa Nyandarua Kerry Badilisha ũrĩa nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa Sereb nĩkĩo Central Region Economic Bloc augĩte atĩ ciĩranĩro iria maheire mũingĩ wa mwena ũcio hĩndĩ ya kambĩini no cikũrutithio wĩra na nĩkĩo marakaĩra President William Ruto na mũnini wake macere mwena ũcio nĩguo marutĩre andũ a Nyandarua wĩra. Na ndio tumesema sisi kama viongozi ni lazima sasa tutakuwa macho kuona ya kwamba ile inafaa kufanywa na serikali ambao sisi tulitoa kwa nguvu zaidi kuliko hata sehemu zingine, kweli hayo yamefikia watu wetu. Na njia moja ni kuzungumza na serikali na kuhakikisha kwamba hiyo miradi imeamushwa, imeendeleshwa na inaendelea nafanya. Na ndio tunaomba rais na mdogo wake wakuje Central watufanyie kazi. Oho gavana nĩ augĩte atĩ andũ arĩa marorũraga matũũra-inĩ na matanya ma kũrehe ũiguano na thayũ gatagatĩ ga aikari a Nyandarua gũtirĩ ũndũ megũcenjia maũndũ-inĩ marĩa maheanirwo hĩndĩ ya kambĩini. Hao ambao wanasema wanazunguka kuunganisha Wakenya, niwaambie ya kwamba hao ni wale watu, kwa kimombo tunasema ama kwa Kiswahili tunasema hawana lingine la kufanya. Kwa hivyo wanatafuta jambo la kujishughulisha na wao, kwa sababu wao si wageni, tunawajua, walikuweko hata mbeleni, na sisi hatuna shughuli na wao. Waendelee kujipanga, sisi tushajipanga. Ikifika wakati ya kurudi kwa wananchi, tutarudi kule, wao watakuja na mpango wao, sisi tutakuja na mpango wetu. Ona kũrĩ o ũguo, gavana nĩongereire atĩ magavana othe a Mount Kenya nĩmaiguithanĩirie gũthondeka thogora wa mũtũrĩre kuona marĩ na matanya ma kũhe andũ ethĩ mawĩra na oho kũgacĩrithia ũrĩmi na wonjoria mĩena ĩyo. Viongozi wa Mount Kenya kwa wakati huu hatuna haja ya kujipanga, tumejipanga. Sisi mpango mkubwa kwetu sasa ni kufanyia wananchi kazi, haswa kama vile Nyandarua nimewafanyia mambo ya barabara, vile nimewaletea mambo ya Pareto, vile nimewaletea mambo ya AI. Oho nĩongereire atĩ kĩama gĩa Sereb kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire Mount Kenya yothe kĩrĩ na itanya rĩmwe tu rĩa kũrehe ũkũria Mount Kenya ĩrĩ yothe. Wananchi wamesema siku hizi kujipanga ni ujipange na kazi yao, na sisi tunajipanga na kazi ya wananchi. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV kuma mũhuro wa kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Na tukihugukira kaunti ya Kirinyaga ni ati aikari a itũra rĩa KBB rĩrĩa rĩkĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmonanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ mabarabara mao gũthũka ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩgũra maram kuma kaunti-inĩ ĩno kana kuma itũra-inĩ rĩrĩ rĩa gũkinyanĩria waki wa barabara ingĩ. Aikari aya nĩmatetete na kuga atĩ atumia ao maraherwo ciana barabara-inĩ kumana na gũthũkanga gwa barabara ici, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wonjoria wa KBB gũcoka na thutha. Aikari a KBB mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire kwenja mĩtaro barabara-inĩ magĩkũmithia gũthũkanga gwa barabara mwena ũcio. Aikari aya maihũrĩtwo nĩ marakara maugĩte atĩ barabara ĩyo ĩthũkangĩtio makĩria nĩ andũ arĩa makoretwo makĩiyĩra maramu mwena ũcio na kũmathũkangĩria ndaraca ĩrĩa mahĩtũkagĩra gũkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Tũrakarĩte nĩ barabara ĩno na ndaraca ĩ barĩa ũguo andu macokete kugira maramu guku matuthukiirie ndaraca na ndaraca ino nditibati ni kukua uritu turaga tutianathoma wega ndaraca ino ndirakua uritu mwingi muno na barabara ibiana kiri ibiana ta mugunda. Aikari aya maugĩte atĩ nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro cia maheni kuma kũrĩ atongoria ao arĩa makoretwo makĩmera nĩ mekũmathondekera bara ĩndĩ matikoretwo magĩkinyanĩria ciĩranĩro ciao. Nĩ ndakaru ndĩ ta mũtongoria wao ndĩ arakaru nĩ tondũ barabara ĩno ya kuma Kĩmbĩmbĩ kũthi Kanjinji nĩ yatuĩkangire biũ ĩgĩhana mũgũnda. Tworia maobitha tũkinyagĩra rĩ matwĩraga atĩ nĩ tũgũka gwĩkĩrwo first aid. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ first aid ĩ nĩ mũndũ barabara ĩtuĩkire mũndũ wĩkwo first aid. Ona mũgũnda nĩ mwega tũtũraga tũbenagio tũra nĩ tondũ tũgũka gwĩkĩrwo first atĩ nĩ gwĩkwo first aid nĩ mbere maingĩ first aid nĩ mũndũ aroka gwĩkwo first aid. Nao atumia nombo marauga mwena ũyũ nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ maraherwo ciana ciao barabara-inĩ magĩthiĩ thibitarĩ kumana na ũrĩa barabara ithũkĩte. Atumia acio ta thutha kũrũ gũkũ tũraturwo nĩ mabĩna gũtinda tũkĩbũrithio barabara-inĩ ĩno nĩ njeci na atumia magĩciaraga ona bana ũngĩ ndĩrabera rũrigio bere mwana aba aciarĩre aba akamabĩcĩ bitũ magaciaragĩra barabara na nĩ tũrathiĩ kũburana nĩ ũrarĩkũ tũraruta rĩu njeci nĩ ũrarĩkũ tũraruta. Nake Joseph Mushira augĩte atĩ barabara ciao citiragereka rĩu ona thengia wa gũkorwo atĩ nĩo marenderia kaunti iria ingĩ maramu na rĩu agĩkĩarĩte na kũrĩ thirikari ĩmathondekere barabara icio nĩgetha mahote kumĩria mĩmera yao. Barabara ĩno ĩna atumia matuĩkĩte magũka kũheagĩra ciana gũkũ marima-inĩ maya na barabara ĩno ĩrathũkio nĩ marori mararuta maramu mwena wa Mũrindũko magatwara mwena wa Nyangati tũgakĩũria ithuĩ tũratigwo atĩa kaĩ ithuĩ tũtarĩ kĩene tũtirĩ andũ magũtũtetera rĩu nĩkĩo gĩatũma njeci ĩbange na ĩhinge barabara yenje mĩtaro nĩgetha tũthikĩrĩrie. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Nake mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩ atarĩirie ũrĩa thirikari ĩrutanĩirie kũng'ethanĩra na hathara ya mbura ya mũiyũro kana ya El Nino ĩrĩa ĩgĩthiĩ na mbere na gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrĩa augĩte andũ atandatũ nĩ marĩkĩtie gũte mĩoyo yao namba ya andũ arĩa makuĩte rĩu ĩkĩrũgamĩra 176. Mwaura ũrĩa ũkwaragia arĩ wabici-inĩ cia rũhonge rwa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ rwa Red Cross hĩndĩ ya kũruta ũteithio kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio na njĩra nene na nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩteithĩka kũrĩ ũteithio ũyũ ũheanĩtwo ũnyitanĩri na barothi wa bũrũri wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Meg Whitman ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune Idris Mustafa. Nĩ riboti ĩrĩa ũkĩharĩrĩirio nĩ Wairimũ wa Kĩmani. Gũkinyanĩria rĩu andũ atandatũ nĩo makuĩte kumana na mĩtino ya mbura ya El Nino ĩrĩa ĩhanĩkĩte kaunti-inĩ cia Kiambu na Migori kumana na ituĩka rĩa tĩri hamwe na kũhobanĩrio kwa raini cia kwenja mahiga na kũrĩa rĩu namba ya arĩa makuĩte bũrũri-inĩ ĩrũgamĩire 174 kũringana na ndũmĩrĩri ya mwaria wa thirikari Isaac Mwaura akĩrekereria ndũmĩrĩri ya kamĩtĩ ya kũng'ethanĩra na mogwati ma El Nino gũkũ bũrũri-inĩ ya NADCO. Mbere nĩ kuga nĩ pole nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũtigĩte mwana na mami wao gũkũ Kiambu itũra rĩa Ngurunga nĩ ũndũ wa kũharũrũka gwa tĩri ũrĩa ũratũmire mamokerwo na makorwo magĩtũtiga. Koguo nĩ pole sana na twĩre andũ arĩa othe me kũndũ kwĩna hũgũrũrũ icio na kĩ na kũndũ kũihũraga maĩ ũgatũkana, please tũmenyerere mũno nĩgetha tũtigakorwo andũ magĩkua. Kũringana na Mwaura, mbura ĩno ya El Nino ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere nginyagia mweri wa Januari mwaka tũkĩte na makĩria kĩoro ta gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa kaunti ya Kilifi ĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra mbura nene kiumia gĩkĩ na rĩu akĩũria mũingĩ mwena ũcio kwĩmenyerera nĩguo kwĩrigĩrĩria mĩtino. Ũngĩigua nĩ kwanja tarĩ gũthingitha nĩ wega wehere kabere na ũngĩona nĩ kwaritũha na kaba ũthiĩ kwa neighbor tondũ Murang'a nĩ ũkoragwo gũikũrũkĩte mũno mũno deep. No of course twĩrĩndĩ gũteithia ta thirikari tũtikwenda kũigua andũ magĩkua nĩ ũndũ wa mbura ĩno. Oho Mwaura nĩanyitanĩire na rũhonge rwa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ barothi wa Amerika ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Meg Whitman kũrĩa marugũririe ũteithio wa mũigana wa dora 250 ĩrĩ hamwe na mĩrengeti hama cia kwĩgita ngondoro na indo ingĩ nyingĩ nĩguo gũteithĩrĩria andũ arĩa mahutĩtwo nĩ mĩiyũro ya maĩ na makĩria magathamio kwao. Ona kũrĩa Kitui rĩu nĩ hena kampu ĩthondeketwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩracugurikĩra andũ makĩria ya 380. Icio nĩ nyũmba 76 iria iratwarirwo nĩ maĩ, ona mbũri 56 irakorwo nĩ ciakua. Koguo rĩu ũngĩrora guothe Kenya ng'ima, kambĩ iria cikoretwo ciĩho cia andũ nĩ ũndũ arĩa makoretwo matarĩ na gĩikaro kana cikaro ciao igakorwo igĩtwarwo nĩ maĩ nĩ 170, na nĩ kuga atĩ makĩria ya nyũmba 109 nĩ ikoretwo igĩthererio nĩ maĩ na andũ 545 makĩria magakorwo makĩaffectwo nĩ maĩ maya. Mwena-inĩ wake Meg Whitman nĩanĩrĩire atĩ bũrũri wa Amerika nĩ ũkũrũgamĩrĩra na bũrũri wa Kenya kũng'ethanĩra na El Nino, na makĩria akĩranĩra kũrekererio gwa ciringi mirioni 150 nĩ bũrũri wa Amerika ĩta njĩra ya ũteithio wa Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ. Waigua rĩu twĩna ambassador nĩanĩrĩra kĩrĩa ciringi mirioni 150, icio nĩ actually $1 million, dola milioni 1 iria cigũkorwo igĩteithia Red Cross milioni 38 na kũrĩa kũngĩ, nĩgetha makorwo magĩteithia okorwo nĩ nyũmba icio tũhama tũu tũnini, ũndũ wa mbere, na ona indo cia riko nĩwona nginya ũhoro wa mĩrĩngĩti ona ngondoro nini, nĩgetha andũ makorwo magĩteithĩka, na nĩtũrakena nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri ũcio. Ngĩribotera Mũthingi TV niĩ Ngeto wa Elimu wa Kimani. Na tukihugukira kaunti ya Tharaka Nithi ni ati gavana wa kaunti ino Muthomi Njuki nĩatarĩirie ũrĩa kĩgĩna kĩrĩa kaunti ĩno ĩrogotaga ũrĩa kĩongererekete na gĩcunjĩ kĩa 250 andũ-inĩ ha mĩaka 6 kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ gĩkĩrogotwo mwaka-inĩ mũhetũku. Njuki na ũrĩa ũkoragia arĩ mbere ya mbunge ya kaunti ĩno augĩte atĩ ũndũ ũyũ mahotete kũũkinyanĩria kumana na ũhũthĩri mwega wa mbeca cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na gũthinga mathenya ma kũrĩa mbeca ici cikĩũragĩra. Nayo riboti ĩno reke tũmĩamũkĩre na njĩra ithiranĩte oro wega. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki nĩakenereire gũkũra gwa kĩgĩna kĩrĩa kaunti ĩno ĩrogotaga mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022 2023, akiuga ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio nĩ ũhũthĩri mwega wa mbeca cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na gũthinga mathenya ma kũrĩa mbeca ici ciũragĩra. Nithi is on a growth trajectory. Where we are at the moment and where we were in 2013, we are totally a different county, because from gross domestic product of about around 30 billion, now we are about 99 billion. Muthomi na ũrĩa ũkwaragia akĩruta ndũmĩrĩri ya harĩa kaunti ĩno ĩrũgamĩire thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ĩno augĩte atĩ harĩ mĩaka 6 mĩhetũku kĩgĩna gĩa kaunti ĩno nĩgĩkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 257, gĩcunjĩ kĩnene gĩkiumana na mwaka mũhetũku. People really have increased the income that they have in their pockets. This is contributed to the fact that our people have opportunities because of the devolved system of governance. They have more opportunities in agriculture and in trade, and improving infrastructure in both trade and communication has enabled our people to work more. Gavana Njuki na ũrĩa ũratungatĩra itĩna rĩake rĩa wathani rĩa kerĩ kaunti-inĩ ĩno ya Tharaka Nithi augĩte atĩ rĩrĩa ahiũkirie wathani kaunti yarogotaga mũigana wa ciringi mirioni 79, no kuma aũhiũkia kahinda-inĩ ka itĩna rĩrĩa akoretwo wathani-inĩ kaunti ĩno ĩrorete gũkorwo ĩkĩrogota kĩgĩna kĩa mũigana wa mirioni 250, gũkũ ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũkinyia kĩgĩna kĩa mũigana wa mirioni 350 gũkinyanĩria na mũico wa mwaka wa kĩgĩna wa 2023 2024. We have seen remarkable growth in revenue, also own source revenue, from 79 million 6 years ago. We are now at almost 300 million, and we expect this financial year our target is 350. We have seen significant growth. Gũkĩrĩ na ũguo, Gavana Muthomi Njuki nĩathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria bata wa kũrogota kĩgĩna kĩingĩ makĩria harĩ thirikari nene nĩguo ĩhote kũgaĩra counties kĩgĩna gĩacio na ũigananu, gũkũ akiuga atĩ nyongerera ya kũrogota gwa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩno gũtiumanĩte na kuongererwo kwa magoti, kuona ũndũ ũrĩa ekĩte nĩ gũthinga mathenya marĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra. We have not increased any levies in this county. We have not taxed the mama mboga more, we have not taxed the people more. What has happened is that we have increased the efficiency in collection by automating revenue collection and also ensuring that we have better supervision by having surveillance using digital technology. Atanarĩkĩrĩria nĩakorirwo agĩtarĩria ũrĩa thirikari yake ĩrutanĩirie harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩyakorwo ĩkĩarahũra sekta ya ũgima wa mwĩrĩ, gũkũ akiuga ũkinyanĩria na rĩu we are able to have drugs and other commodities, including paying for tests when we do not have the exchequer release. Nayo riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi twambe tũikirio nayo oro hanini twagĩkorwo ũgĩthiĩ haraya mũni ndĩracokera na mena mangĩ maingĩ ndĩngũririkania thiĩ na mbere na kwaranĩria nani kũrĩa mwena-inĩ wa Facebook @Muthingi TV, X @Muthingi TV ũndũ ũmwe na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena-inĩ wa YouTube @Muthingi TV twambe tũikirie. Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati na niĩ Njoroge na hĩndĩ ciothe ngwĩraga njũkaga gũgũbundithia maũndũ megiĩ na ũrĩmi na taririkana tũragũbundithia ũrĩmi wa mbembe, tũgabundithia ũigi wa ng'ombe, ũigi wa ngũkũ, ũigi wa mbũri na maũndũ mothe mahana ũrĩmi. Hĩndĩ ciothe ũngĩkenda kũruta ũrĩmi kana kũruta wĩra wa ũrĩmi ũrĩa ũrakũrehera mbeca, ririkanaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ng'ima ũngĩgũbundithia ũrĩmi tiga Njoroge. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩthomera na mikana gĩbindi gĩkĩ gĩgokaga kũrĩ we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thĩinĩ wa Mũthengi TV. Wĩthomere, wĩonere na ũhĩge na ũrĩmi. Ririkana gĩbindi nĩ kĩ? Mũrĩmi Muramati. What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Hetia Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1000, wewe unaingia kwa promotion ya Chota kuchota na Hetia Supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Hetia Supermarket. Nimeshinda. Fridge ni yangu. Mwana tata kitoko. Hey, wewe na umeshinda nini? Yote. Hamsa. Lala. Karibu ndani ya Hetia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Wasuko wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota kuchota imethaminiwa na Hetias, Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clovers Food Products, Velvex, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Master Chef, Toilex, Coolsip, Mika, Wash Ultra, Philos, Prextol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Aramis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Elbins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la Chota Kuchota linaanza Karibu ndani ya Hetia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Wasuko wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota kuchota imethaminiwa na Hetias, Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clovers Food Products, Velvex, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Master Chef, Toilex, Coolsip, Mika, Wash Ultra, Philos, Prextol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Aramis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Elbins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la Chota Kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. Hetia Supermarket, a world of choice. Ngwamũkĩra rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ John Quindos nĩ arĩkĩtie kũheana bursary mwena wa Bahati gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Matanya make arĩ nĩ gũteithĩrĩria aciari arĩ nĩ kwaũra aciari mũrigo mũnene rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũgĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. John Quindos aheanĩte bursary ya mũigana wa mirioni 2.6 ĩrĩa ĩrĩhĩire ciana nyingĩ bithi ya mwaka mũgima. Rĩu mothiũ ma aciari makĩoneka gũkengakenga nĩ kumana na gĩkeno kĩrĩa makĩrĩ nakĩo nĩ kwaũrwo mũrigo mũritũ wa Mbui wa Maina arĩ na ici makĩria. John ũrĩa nĩwe mwanjĩrĩria wa gĩkundi kĩa Ann Quindos Foundation na kĩrĩa kĩheanaga ũteithio kũrĩ ciana na njĩra ya gũcirĩhĩra bithi arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũheana ceki cia bursary kũrĩ ciana mwena wa Bahati athingatĩte ministry ya mathomo gũkũ bũrũri-inĩ kũregeria kĩgĩna kĩa mathomo kũrĩ mathukuru ĩtegũcerithiria nĩguo arutwo moranwo na gũtũmagwo mĩciĩ makagĩre bithi ũndũ ũrĩa mũmbunge Subukia Samuel Gachobe onake aranyita mbaru. Kuna tunaongea juu ya CDF. Wanajua shule watoto wanarudi lini. Na waomba wa release hizo checks. Badala ya kukoja vile wanagoja watoto waenda shule wanafukuzwa. So by now the checks should be ready. Makĩria ma arutwo 85 na arĩa mekũingĩra kĩrathi gĩa form 4 mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ ũkĩte nĩo mamũkĩrĩte ceki cia bursary kuma kũrĩ gĩkundi gĩkĩ na marĩhĩrwo bithi ya mwaka mũgima na kũrĩa kĩgĩna kĩa mbeca iria citũmĩkĩte nĩ mũigana wa ciringi mirioni 2.6. Siku ya leo tumepatia cheki ya ambayo itasimamia mihula mwaka mzima, the 3 terms. Have more than 85 students wale tume disperse check for leo which amounts to 2.6 million. Arutwo arĩa makoretwo makĩgunĩka kuma kũrĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ a kuma kaunti 12 citiganĩte na marĩ hamwe na aciari ao nĩ macokeirie ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩu ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe ũteithio wa bithi kuma rĩrĩa ciana ciao ciaingĩrire form 1 nginyagia rĩu cikirie gũtiriha mathomo ma secondary. Ni kushukuru kwa sababu watoto wetu wamefaidika, na mimi ni mmoja wa wazazi ambao wamefaidika na mradi huu wa Ann Quindos Foundation. Niseme imenisaidia sana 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 kwa sababu wakati mtoto wangu alipita mtihani sikuwa na namna. Aciari mataretwo kwĩigĩra mũthithũ nĩ ũndũ wa marĩhi ma bithi Januari gũkũ andũ a wendi mwega makĩhoywo kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria ciana iria aciari ao matarĩ na ũhoti wa kũmathomithia. Wale wako na wanafunzi in high schools, in universities, I'm urging you. Tunaenda kufika pale watu wanasema ni kukula ni Christmas. Usikule yote. Kumbuka Januari inakuja. So kile uko nayo ukule na ubakishe ya kusomesha watoto. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Ngatho cia mwanya mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Maina na riboti ĩyo njega. Na rĩu reke tũrike riboti-inĩ ĩngĩ njega ya ũkũngũĩri gĩkeno na kĩrĩa gĩagĩtinda kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto ũnyitanĩri na First Lady Rachel Ruto makũngũĩire mambura ma thigũkũ ya Christmas na ciana cia aruti a wĩra thingira-inĩ wa iregi. President Ruto atarĩirie na kuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũmatia wendo ũndũ ũmwe na ndũgũ gatagatĩ ka aruti a wĩra aya itemi-inĩ rĩa gũkũria ngwatanĩro gatagatĩ kao na gũkũria wendani ũrĩa ũgũtũma makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe na kũnyitanĩra hĩndĩ ya maũndũ mothe. Makũngũĩire mambura ma thigũkũ ya Christmas rĩrĩ tũkĩerekeire gũkũngũĩra thigũkũ ya mwaka mwerũ. Namo maya magithiaga na mbere nake mutumia wa munini wa president mundu gwitwo Dorcas Rigathi nĩkĩtĩrĩte na kũrĩ Kenya akĩmoria memenyerere mambura-inĩ maya ma thigũkũ tondũ bũrũri-inĩ ũrakĩmabatara gũtwarithia na mbere ũndũ ũmwe na gũkũria wonjoria mwaka-inĩ tũrorete wa 2024. Pastor Dorcas nĩagĩikĩirie matereba rĩta na kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao rĩrĩa marainũkia andũ gũthiĩ mathigũkũ akĩmoria na njĩra ya gĩtĩo matigakorwo makĩhũthĩra ndũgũgio nĩgetha matigakorwo magĩcũngĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩgũkĩthararia mambura maya ma thigũkũ. As I've been saying, this is a sober We are going to have a sober Christmas. We have lost in the last many years, we have lost very many lives on road carnage. And I know that many times when we go to the celebration of the Christmas and the New Year, there is, you know, that celebration in the air. And I want you to celebrate, but I want you to celebrate alive. I believe that as I've been speaking about substance abuse or abuse of alcohol and even illicit beer, I am talking to you today. I want you to celebrate the way you should, alive and sober. I am sending you this message because I know very many people have been maimed, others are becoming crippled, others are not enjoying Christmas because a few days ago they had an accident. And this accident, most of them are caused by drunk driving. I pray that today, as I give you as a mother in this nation, I'm asking you, my children, as you drive, drive sober. Make sure that you have your family and it is safe. Fathers, I'm speaking to you. Because you'll be carrying your families in those cars. We must be careful the way we behave this Christmas. Let's not lose the life for nothing. When we are able to be able to control ourselves by being in control of our own destiny. Destinies can be destroyed by just drinking. And all I would ask you is that Kenya and the world, let's remain people who are not intoxicated by wines and spirit, but let us intoxicate ourselves with the spirit of the living God. This is the message from your mother on Christmas Day and the New Year. I want you to remain sober so that we can have a productive and a prosperous nation. Nake mundu umwe ni arikitie kurwo ni muoyo wake thutha wa tharikira ya uici wa mahiũ ũrĩa ũragĩtabanirio kũrĩa Pokot, kaunti-inĩ ya Pokot ya rũgongo nĩ arĩa marekũĩrwo nĩ aici kana nĩ mĩitũ kuma kaunti-inĩ ya Turkana. Ũndũ ũyũ nĩ ũtumũrĩte atongoria ũndũ ũmwe na aikari a kaunti ya Pokot ya rũgongo gwĩtia mũcemanio wa gwarĩrĩria mĩhang'o ya gũcokereria thayũ. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ atongoria kuma kaunti-inĩ ya Turkana matinakorwo magĩkinya thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Rĩu aikari aya ũndũ ũmwe na atongoria nĩ morĩtie thirikari nene kũgacĩrithia mĩhang'o ya thayũ kaunti-inĩ ĩno ya Pokot ya rũgongo makĩria twerekeire gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya mwaka mwerũ. Jana wenzetu wengi wakisherekea tournament yenye ilifanyika hapa Kapenguria, wahalifu kutoka sehemu ya Turkana walivamia kijiji ya Ombolion na kutoweka na mifugo. Walitoweka na mbuzi. Katika ile hali ya kujaribu kurudisha wale mbuzi, mmoja alijeruhiwa. Nina uchungu sana, na kama mama na kama kiongozi nina huzuni sana kwa sababu Wapokot wameuawa jana na ng'ombe imechukuliwa na serikali kuu inahubiri amani. Ningependa kuambia serikali kuu kwamba sisi Wapokot tunapenda amani, na lakini majirani wetu hawapendi amani, wamechukua ng'ombe zetu. Ningependa kuambia kwamba tutaongea mambo ya amani mpaka lini? Na mumeona kabisa hao Waturkana majirani wetu ndio wameanzisha mambo ya cattle rustling ya kuchukua ng'ombe, na ndio hiyo wameua mtu. Ningependa kuambia kuwa Mheshimiwa Kindiki, enda saa hizi mpaka ground na uende uangalie ni watu gani wameanzisha mambo ya cattle rustling, kwa sababu sisi tunapandikiwangwa, tunaambiwa sisi ni wesi wa ng'ombe, sisi tunaua watu, lakini saa hii ni watu gani wameanza. County Commander ya upande wa Pokot Bwana Katam awe macho wakati tunaelekea sasa kwenda kula Krismasi, akutana na wale wenzake wa Turkana, County Commander ya Turkana, County Commander pia ya Marakwet, ili serikali wawe macho wakati watu wanaenda kula Krismasi, at least mali yao na wananchi wenyewe wapate kulindwa. Ni makosa sana kusemekana serikali iko na watu wanaumia. Na gukihoka ati thirikari nene igukorwo ikigacirithia ugitiri kaunti-inĩ ĩno ya Pokot niguo andũ aya nao magĩkũngũĩre mambura mao ma thigũkũ makĩiyũirwo nĩ gĩkeno. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ Bishop Felix Balaza ũyũ nĩ wa kanitha wa Reformed Catholic Churches of Kenya nĩkĩtie rĩtana kũrĩ mũng'ethanĩro akĩmoria matige kuorota President William Ruto nĩ ũndũ wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, akiuga tiwe wambatĩrĩtie ĩndĩ nĩ ũrĩa bũrũri ũgĩtariĩ kwa ihinda rĩrĩ. Bishop Felix Balaza nĩakĩũrĩtie mwa wa mũng'ethanĩro gũkorwo ũkĩhe kĩhonia President William Ruto gĩa gũthondeka wonjoria wa bũrũri mũgarũ na gũkĩmuorota. Tuombee Kenya yetu. Kenya, mnaona ya kwamba saa hizi tuko na hali ya uchumi imekuwa mbaya. Sio kila wakati tunalaumu rais ya kwamba rais amefanya makosa, sio hivyo. Uchumi ni mbaya, tunafaa tukubali uchumi ni mbaya. Nikiwa mbaya, sisi zote tunafaa tuweke mikono pamoja ili kuiweka nchi yetu pamoja, tumsaidie Rais William Samoei Ruto kufanya kazi. Bila kumuombea tutaendelea kulaumu bure, kwa sababu hili janga ambalo limekuwako hapo mbeleni, na lazima tumuombee ili aweze kulitimiza ndoto yake. Lakini tukianza kulaumiana kila wakati haitakuwa mzuri. Maana ya uchaguzi iliisha, tuangalie maneno yajayo. Tuombee nchi yetu iwe na amani, sivyo? Tuache maneno ya kulaumiana, imekuwa mbaya, ameongoza mbaya, imekuwa, tutalaumiana mpaka lini? Kenya ni yetu tu, hata tulaumu njaa ni yetu. Yeye akuja kulimia shamba na naona shamba inalala. Akuja kulimia. Wewe mwenyewe unalia njaa na shamba liko pale. Mafuta kama imepanda juu karibu duniani kote, hata Uganda, Tanzania, tuko na padri kutoka Tanzania naongea kuhusu pia hiyo mafuta tu. Nchi yote imekuwa na uhaba. Kwa hivyo tuombee nchi yetu iwe na amani, na tuombee kanisa letu lote, makanisa yote tuombeane. Tusije kuanza kulaumiana, hiyo kanisa ni mbaya, sijui nani ndio mbaya. Wewe unajuaje? Wewe unajiita Laurent. Unajuaje kama Mungu anakutambua wewe ni Laurent? Haujui? Hiyo ni majina ambayo umeitwa hapa duniani. Lakini kuna jina takatifu yenye Mungu alikuwekea, liko kule juu mbinguni, hatujui ni jina gani. Kwa hivyo hapa duniani atende mema, kule mbinguni uweze kuingia katika ufalme wake. Na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngũmũkĩre thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa mũthingi haro-inĩ gũkũ nĩkuo ngwĩraga ikeno cikiumaga na tũkĩambĩrĩria na riboti gũtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha tũkĩrora mbĩtĩka cia Carabao Cup iria ikĩrĩgĩrĩrwo gũtamba mũthenya wa ũmũthĩ. Nacio mbĩtĩka-inĩ ici mũthenya wa ũmũthĩ timu ya Everton makũnyita ũgeni timu ya Fulham, timu ya Port Vale mang'ethanĩre na timu ya Middlesbrough, nayo timu ya Chelsea matũngane na timu ya Newcastle. Mũhotani agũkorwo arĩ ũ mbĩtĩka-inĩ ici cia Carabao Cup? Na ndathiĩ kũrĩa mwena-inĩ wa Facebook njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene ngorwo ngĩtambũra andũ maigana ũna mũira wa ndirihĩte mũtambũrũko witũ wa moro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngakorwo na mũndũ ũgwĩtwo JK Sona Angela watching from Murang'a County, ngatho cia mwanya. Mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa Ndwati akanjĩra good job sir, ngakwĩra thank you mũno producer wakwa wa hinya. Mũndũ ũgwĩtwo Janiezi Njuguna akanjĩra following, ngatho cia mwanya. Nake Humble host akanjĩra arĩ tuned in, ngatho cia mwanya. Nake Sam Kinyua Art akanjĩra watching live from Kasarani, ngatho cia mwanya. Mũndũ ũgwĩtwo Sam Kinyua Art, ngatho cia mwanya ndĩcierekerie kũrĩ mwerekeri wakwa Pelrizo nyitanĩri na director wake ũndũ ũmwe na producer wakwa mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa Ndwati, na ũndũ ũmwe na andĩkĩtwo mohoro arĩa magũkinyanĩria mũtambũrũko wĩtheranĩte na njĩra njega mũbacĩrĩre wĩna riboti cia kĩguni kũrĩ we. Naho hau nĩho ngũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rĩrĩa korwo nĩ maina Wa mũco ngwendithirie ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akũmarangĩre akũmenyerere, naguo mũnyaka wa Jerusalemu arotũtũngie ithuothe nĩ amu tũrĩ ake.